Wongerereku wa ndũgamano gatagatĩ ka akombori na ene nyũmba nĩguo cũngĩrĩrie ngwatanĩro ya akomborithia nyũmba bũrũri-inĩ ya ULTAC ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene Ephraim Mũrigo kwendekithia watho wa gũtigĩrĩra akombori arĩa maga kũrĩha marĩhi ma ũkombori ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ maikio mũbango-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta CRB. Waruta wĩra after 30 days nĩwendaga kũrĩhwo mũcara, no nake landlord aka nyũmba nĩendaga akarĩhwo mbeca cia nyũmba. O tenant ũtarĩ ũrĩhaga nyũmba mũthenya ũrĩa wagĩrĩire nĩ tũrĩ mũtwaraga gwa CRB, tũgathiĩ tũgaikia rĩtwa rĩake kũu, tũkauga ũyũ etagwo Josephat Mwangi, na Mwangi nĩ athire kwa Kamau, nĩ aikarire nyũmba ĩyo mwaka na mĩeri 3 ndarĩhire nyũmba. Gũkĩrĩ ũguo akombori othe nĩ morĩtio gwĩthema na gũikio mũtambo-inĩ ũyũ, kuona rĩrĩa wandĩkithio thĩinĩ waguo ona ndũngĩgwatĩra ngombo kuma bengi o yothe. O tenant akiuma nyũmba ĩngĩ athiĩ nyũmba ĩngĩ, landlord ũrĩa mwerũ nĩ arĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ta nyonia clearance yaku. Ona ũmũthĩ nĩ gwĩtagio, by the way, ũngĩthiĩ kwĩ ma-agent aya manene rĩ, ũmũthĩ as we speak, ona angĩkorwo matietagia clearance ya rental information rĩ, nĩ metagia information ya other banks. Onao ene nyũmba arĩa mahatagĩrĩria akombori marĩ o haceke kuona ngwatanĩro ĩno ndĩkũmatigana thutha. Kuona andũ aingĩ matiũĩ ihoto ciao cia ũkombori, Mũrigo akagweta kĩhoto kĩa mũkombori na ũrĩa kũgĩkinya aingatwo nyũmba ĩrĩa aikaraga. Gũtirĩ landlord wagĩrĩirwo kũhinga nyũmba atĩ nĩ gũkũingata. Landlord agĩkorwo ndũramũrĩha nyũmba rĩ, watho ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka akũrute nyũmba. Athiaga igoti-inĩ tu, akera igoti, no amenya mũndũ aikaraga gwakwa na ndarĩhaga na ndekaga amweherie nyũmba. Kwa ihinda rĩrĩ cikaro cia kũigana nĩ ũndũ ũmwe gĩtugĩ-inĩ gĩa thirikari ya kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.